Gerwa borithi mwena wa Iciara kaunti-ini ya Embu agikuwa ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni abangite guthararia mucemanio wa kiuteti uria we mwene hamwe na atongoria angi a mung'ethaniro magakorwo magitongoria mwena wa Mbeere ya Rugongo. Akiaria thutha wa kwandikithia ndumiriri yake Mbarire ni augite mubango uyu wothe ni wa kuhaka ndoro kiama kia UDA, agikuwa ati Gachagua ni acaritie nyanake iria cihetwo matonyo ma kiama kia UDA na gutarwo uria ugutumura ngui hindi ya mucemanio wa kuhurira ndebe muhuraniri wa giturwa kia ubunge kia Mbeere ya Rugongo na kiama kia DCP Newton Karish. Riboti ino irandikithirio na kuheo OB namba 15 tariki 15 mweri uyu thinacara cia hwaini. Maretetwo ni Rigathi Gachagua guka kureta mbara guku Mbeere North, na maukite magiteke advantage ya video ya rutirwe ni imwana imwe iratu support makira Gachagua ndagauke Mbeere North yauka ni makamwikanga maundu mariku, na andu acio ni mavirirwe mbere na masamonwa ni DCI na marecord statement. Riu marageria gutumira ndeto eyo marete andu wao akureta mbara mekirite t-shirts ya UDA nigetha gutwike mbara yaumana natwe. Ni nauka na ripoti gwi borithi OCPD wa Iciara police station, na ninandikithia statement na nandika andu aria mbise marauma Nairobi, aria maramavanga Nairobi, wingi uramavanga Ruiru, amwe maramavanga nginya guku gwetu. Ninavesa na maritwa maria mvetwe mivango iria ivo, na nireciria tondu nitwavesa na borithi ni gwoca hatua kuhakikisha undu ucio tuwikika. Ningienda kuga atiriri ni ta governor wa Embu na ni ta chairperson wa UDA party, tutirenda siasa cia mbara. Kurwa gwitururithia nthakame ya mwananchi wa wothe nundu wa siasa itiana tethia mundu, na guti siasa cia mbara irikagia wega, na guti kura ungiona uretete mbara kwi wananchi. Andu nimetie kura uguo turetagia ne kuvorera na kwiteterera, lakini ndugauke kureta mbara guku gwetu. Kuma riria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ambiririe kwari uhoro wa siasa cia Mbeere ni kugite na kihuhukanio gitari kiega, na akageria kuguoyohia andu a Mbeere kumera ati no nginya mamurumirire na matie kurumirira thirikari na niyo marenda kurumirira. Okorwo ti uguo ni kumeka maundu maria aramabangira. Riu nikio twagiuka tondu ithui tukwenda siasa cia Mbeere ithii na mutaratara mwega, ni twakiheana riboti itu na ni tukwihoka kumagia hau uthuthuria ni uguthie na mbere na maundu maria mangi mothe magirwo ni gwikwo nigetha tukorwo turikiririe githurano kiega. Gikundi kia atumia a ndigwa kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni macakaite kunyumario muno makiria riria matigwo ni athuri ao, makiuga makoragwo magitungio kana magitunyo nginyanagia indo ciao na guthutukanio. Makiaria hindi ya igongona aria kuhurukia muikariri giti wao Canon Sarah Njoki, atumia aya ni maugite matunyagwo migunda makaingatwo micini yao ona thengia wa murigo murito wa ureri wa ciana iria matigwo nacio. Wainaina wakiarie kuma kaunti-ini ya Kirinyaga niwe wina riboti ino. Hindi ya igongona ria kuhurukia Canon Sarah Njoki uria urari muikarigiti wa gikundi kia atumia a ndigwa kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo atumia a ndigwa matariirie kigiriko kiria makoretwo nakio muturire-ini. Kuringana na atumia aya, riria athuri ao mahuruka matigagirwo menyamaro moko-ini ma family ciao. Koguo widows ningumuria mukiriririe nituguthondeka maundu thutha maundu maya muigo mukiriririe maundu te moru ni mega. Koretwo tunyitanite wega na tugateithania na widows thiini wa gikundi gia Kirinyaga wa Widows and Orphans ni koretwo kitheremete thiini wa Kirinyaga ngima. They got the numbers mena makiria ya almost 85,000 widows kuma kono na kondo, na nijo aingi matirake menyete uboro wa mutongoria witu gukorwa burukite, no ni turake maboya magana na gukiririria ni gukorwa the organization ni meko thina mbere gukorwa makimenya uria kuthina mbere gukorwa gitongoria. Atumia ya magitariria uria indo ciao cioyagwo magatunyo migunda na nginya gucoka kuhamurithio micini yao.
matunyagwo indo ciao magacoka makĩingatwo na mĩciĩ magacoka ona kũmenwo kũnene no nĩtũigagua twĩnyitĩtie na kwĩyũmĩrĩria tukeyũmĩrĩria tugatarana tukanyitania nĩ matunyagwo indo ciao tondu twina kesi imwe mutithi twathiĩte tutongoretio nĩ our chairperson ya matongoretie na rĩa twathire airĩtu acio family yao nĩ endaga kuoya indo cia twana tũu tondu twatigĩtwo tutena nyina na nĩ mamarĩria na makĩmaiguithania kwoguo mangĩnyitwo na mafacilitatwe no mabote gũkorwo magĩteithania na family iria ina mathĩna macio. Mũrigo ũyũ ũkĩritũha makĩria harĩ ũreri wa ciana iria matigagĩrwo matoĩ mekwambĩrĩria nakũ. Maruitũ nĩ twĩragĩra makĩria moreri na ciana iria tũtigĩirwo nĩ athuri tukagerera moritũ ona makũrĩa tũthiaga gũcemania na ngurubu-inĩ tũgeragĩra moritũ maingĩ mũno no tũgakĩũmĩrĩria na kĩnjuge Sarah rĩu mwa gũtũnyithia na kwĩra twĩnyithie thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ tũkĩhoyaga andũ marĩa ma wendi mwega mangĩenda gũteithia widows thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga tondũ nĩ makoretwo makĩnyarirwa na gũtunywa indo mũno Kĩrĩnyaga ngumo ĩyo nĩ matunyagwa indo makanyamario nginya kĩmwĩrĩ nĩ andũ marĩa makoragwo matigĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ wao ona ciana ciao igakorwo ikinyamara na nĩkĩo tũraboya mawakiri marĩa me Kĩrĩnyaga gũkorwo no megwetha marĩa mangĩbota gũtonya na ithuĩ no tũkene mũno tũkiona tũgĩteithia widows na nĩguo makorwo makĩgĩa na thayũ na makora indo ciao kĩbota gũkorwo ingitĩre. Na kuona Canon Sarah Njoki nĩ aramekĩrĩte hinya gĩkundi-inĩ gĩkĩ magĩte na mwĩhoko wa kwĩyũmia na kũnyitĩrĩra arĩa angĩ gũkũ makĩhoya thirikari kũmagitagĩra. Ũngĩthita kanitha-inĩ nĩ maregaga kũthurwa nĩ tondu atĩ mũndũ ndarĩ na mũthuri no tugire andũ marorage capability ya mũndũ. Njoke njuge ũyũ arakomire ararĩ na kĩonereria kĩega mũno nĩ akoretwo akĩrora ciana nginya ciandiwa iria itigĩtwe nĩ aciari mao makĩrutaga indo ciao mũbuko no njũririe arĩa matigwo manyitane group ya widows stay political nĩ group ĩno tungata mũnene mũno tondũ nĩ mabotaga kũrũĩrĩra nginya indo cia andũ arĩa matigĩtwe mandigwa na njokerie kaunti itũ ya Kĩrĩnyaga ngatho tondũ nĩ makoretwo makĩmanyitĩrĩra matimoragia no makĩria mamethere partners arĩa mangĩbota kũmaboost mabote kwĩnyitĩrĩra na kũruta wĩra na lawyers merutĩre manyitagĩrĩre widows batena umbaguzi wothe nĩgetha mabote gũtũra wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Famĩrĩ, arata, aini a kũgoca Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ a ngathĩ itiganĩte nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia igongona-inĩ rĩa kũririkana akuũ rĩa mũini ũrarĩ gatũ wa kũgoca Ngai Betty Bayo kanitha-inĩ wa CFF mwena wa Kiambu mathaa-inĩ ma mĩarahũko ya ũmũthĩ thaa 8. Kĩhĩri kĩa arĩa maracakaya gĩkuũ gĩake nao matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ nĩguo kũririkana ũtũũro wake ũndũ ũmwe na kũũmĩrĩria famĩlĩ yake na ciana ciake iria aragĩtigire. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ĩno thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa NLP nĩ gĩkũmithĩtie kĩama kĩa Wiper kumana na kĩrĩa maugĩte ikoretwo na mũtugo mĩũru kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gwetha ũrĩa ũgatuĩka MCA mwerũ wa wadi ya Mumboine North ithurano-inĩ nini ciũkĩte. NLP yugĩte kĩama kĩa Wiper gĩakungirie wara mũhũranĩri wao gĩturwa-inĩ gĩa Carl Weathers Mutisia na ĩkĩanĩrĩra atĩ nĩ yeheretie kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩu ũndũ ũrĩa nĩ wa maheni kuona ndarĩ hĩndĩ we kana kĩama kĩa NLP makinyanĩirie itua ta rĩu. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya NLP ĩgwetete ũndũ ũyũ ta mũgarũ na watho na makoria kamĩtĩ ya IEBC ĩmatacũkirie ikinya rĩa kĩwatho.
Tugithi na mbere, President William Ruto ni anyitanire na arumiriri a kiama kia ODM kaunti-ini ya Mombasa kuria aranyitire itemi ta umwe wa ambiriria kiama giki miaka 20 mithiru. Uteti wa mwerekera wa kuria kiama giki gibatie kwerekera ndunaga ikundi igiri kioneka kugucaniria wendi wa mutigaire Raila Odinga. Party is not excluded, and our party ODM is fighting to be in the government now in this broad-based arrangement, but even in future, either as ODM or in coalition with other political parties. So we cannot say that as ODM, we just want to be there. We just want to be there. We don't want power. We want power. Let us not behave and act like we are starting all over again. We must start from where Raila has left us going forward. Let us not start all over again. We must appreciate that Raila has left us with a Constitution 2010. Message from the former president, His Excellency Uhuru Kenyatta, during the ODM 20 anniversary celebrations in Mombasa. To the ODM family, distinguished guests, ladies and gentlemen, let me begin by thanking the leadership of the Orange Democratic Movement for inviting me to join you this evening as you mark your 20th anniversary. I had hoped to join you in person, but due to engagements booked earlier, I could not make it. In fact, that was an issue we were to discuss with my brother when he got back. Unfortunately, that did not happen. Even then, I celebrate with you, my brothers and sisters. Raila Odinga believed in ODM more than those of you who were his supporters, including me then, believed in him. And that is why the party stands up to today. He would do anything for ODM. He would make any sacrifice for ODM. He would bend over to accommodate people for ODM to succeed. I am here because he raised us to stand up, to show up, and to keep moving forward no matter the season. Thanks. I cannot speak about ODM without speaking about the struggle that gave birth to it. I was literally born into this struggle as a child of the fight for democracy, raised in a home shaped by sacrifice. Tugithi na mbere, waki wa nyumba cia gukomwo ni arutwo cia muigana wa ciringi mirioni 230 ni wambiriirie thukuru-ini wa guthomithania kothi cia moko mwena wa Ruiru na kuhumura aciari murigo muritu wa gwethera ciana ciao gwa gukoma. Arutwo 800 nio megukorwo makigunika tabarira-ini iyo wona yarika. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Kiambu, Matthew Ndungu, na riboti ino. Nĩ mĩhang'o ya kwambia waki wa nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo 800 thukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia moko wa Ruiru, waki ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari nene. Kũringana na mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara, thabarĩ ĩno nĩ ihũmũra inene kũrĩ makumi ma aciari arĩa makoretwo magĩtitika mũrigo wa bithi gwethera ciana gwa gũkoma ũndũ ũmwe na mahũthĩro mangĩ. Na aciari nĩ makoretwo na hatĩka nene mũno ya kũrĩha bithi, ũhoro wa gũka rĩngĩ kwĩna mbura, na thirikari ĩronera nĩ wega gwaka hostel haha, koguo mũthĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria hostel iria igũkorwo igĩkua ciana 800 kana arutwo 800, na nĩ mũradi ũgũtũmĩra ciringi kuma mirioni 230 gũthiĩ na igũrũ. Kĩng'ara augĩte thabarĩ ĩno yambĩtie thutha wa aciari gũkaya nĩ mĩhuko ya gũkundera. Mwarimũ mũnene gũkũ Irũngũ akiuga thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩandĩkithia namba nini ya arutwo amu matikoretwo na nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ thĩinĩ. Njokeria thirikari nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na gwĩciria ũhoro wa kũrehe miradi gũkũ gwitũ, na njokeria andũ a gũkũ ngatho nĩ gũkorwo mũgũnda ũyũ ndũrĩ ũndũ ũrekagĩrwo. Tũroka haha tweka public participation na maretĩkĩra mũgũnda wa eka 7 ume cukuru na ume hostel iria igũteithia ciana citũ makĩria mũno ũhoro wa gũthoma ũrĩa mangĩandĩka na ũrĩa mangĩandĩkwo mena ujuzi. Nĩ tabarĩ ĩgũkorwo ĩgĩtura mĩeke ya mawĩra na kuongerera namba ya arutwo thukuru-inĩ ũyũ nĩ gũkũhingũra ũnjĩrio mwena ũyũ wa Gatong'ora ta ũrĩa aciari maratarĩria. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtũteithĩrĩria mũno na kuona arutwo aingĩ.
tondu haria thukuru eno eri handu thiini na arutwo aingi ni mokaga mena aciari makaga ku register ni gukorwo haria mona maingira ta haraihu koguo na gutire na hostel nyingi ciakitwo koguo ino igututeithia muno ya mbere na kuhe arutwo uikari ya keri guteithia muno andu aria meguku aria a community aria mena skills cia kwaka na mahiga aria mena skills cia gwikira thitima no matire na certificate icio ni makuheo certificate ni tugwika recognition of prior learning area initiative irajirio ni president. Thukuru wa Royal Technical thomithagia kothi ta gutambia miberethi wikiri wa thitima gutuma kwenja kurama hamwe na kothi ingi cia moko. Handu-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua. Akenya nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mĩthemba ngũrani ya mĩthako nĩguo gũteithĩrĩria gũkũũrana taranda ciao kuma o tene makĩria kũrĩ ciana nini. Akĩaria hĩndĩ ya mathako ma arutwo na aruti wĩra thukuru-inĩ wa Utalii, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ David Wamati nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa mamũkĩrĩte mathomo thukuru-inĩ ũyũ kũhũthĩra mweke ũyũ gwĩcarĩria mawĩra ihinda-inĩ rĩu, akiuga mĩthako no njĩra ĩngĩ ya kũgucĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ. You know, in hospitality, it's all about teamwork, huh? And these young people are learning on how to work together on many things, and also leadership roles. To the staff and students, of course, first about supposed to embrace this event, so that each and every year we do better, so that it can help, in addition to other things, also to nurture talent. There are so many tournaments, football tournaments, there are volleyball tournaments. Of course, we want to encourage them to, wherever they come from, to identify some of those activities and then join. Indeed, hospitality and tourism requires a lot of sporting activities. So that's why we encourage our students and staff to be able to participate in such kind of initiatives, in sporting activities. Because in Kenya, we are now trying to develop policies on sports tourism. So this is part of what encourages the process to move on well. It's also another good opportunity for us to get or realize the best people with good talents in sports that can be nurtured towards the next level. Sports ni kitu fiti because ile time uko engaged kwa track or in the field una avoid vitu mingi sana huko nje, kuna hata drugs, kuna vitu kama hizo, crime and all that, but through sports utakuwa well engaged then for your own fitness and all that. Kwa wengi wetu hapa tunajihusisha kwa football. Football ndo running, unaona ground yetu iko sawa, so football ama rugby na basketball huko. Wengi wakitoka hapa hawagundui mpaka usportiwe. For me last year wakati nilitoka nilisportiwa na Athletics Kenya. Makiria ma andũ ngiri inya arĩa magomirwo nĩ mũiyũro wa maĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩhoto mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru no mathiĩte kana amwe ao no mathiĩte na mbere na kũgiĩka nĩ ũndũ wa kwaga gũikara na thengia wa thirikari ya kaunti ĩno gũkorwo ĩigĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra mogwati kĩa mũigana wa ciringi bilioni 2. Akĩmenereria gwĩkururia kwa mĩhang'o ya gũtangĩkĩra aikaria ya seneta wa Nakuru Tabitha Karanja nĩaugĩte aikaria ya matigĩtwo gwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo hamwe na gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩtiganĩte. Karanja nĩorĩtie gavana Susan Kĩhika kũrutithania wĩra na honge itiganĩte cia thirikari nĩguo kũrĩha ene mĩgũnda ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ maĩ maya ũndũ ũmwe na kũhe aikaria ya mũgũnda kũrĩa mangĩaka ũikaro. Over 2 billion to disaster management annual allocation. Fiscal year allocation 2022 to 2023 it was 879,680,141 million. 2023 to 2024 it was 705,855,974 million. This year 2024 to 2025 it is 885,235,109 million Kenya shillings.
we cannot have people living in waters who are Kehoto residents, and I think it's an issue that has been there now for over now 6 months, and yet we have money allocated for disaster management for these 2024-2025, 855, 235, 109 million, and our people continue living in waters. And the sad part is that our governor came to visit these residents last week, Friday, and she came there at about 6:30 p.m. for the first time. She came there about 6:30 p.m. She had put those people from morning, 9 o'clock, to wait for her, and there was a crowd of like 5,000 people waiting for her. And what she came to give them, out of the 885, 235, 109 million was 250 shillings. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV, riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra nayo gaturumo mohoro maitũ mĩaraho ĩno, no tũgũthiĩ na mbere na gũkwenjera mohoro maingĩ marĩa megũkinyĩra wona cihanda thaa ĩmwe